mato judge ngirera ratiri-ini riu maumire ugatiga wira wa commissioner ngunaga na mitoka ngari monene borithi ugathinania na muingi tiguthinania na muingi rimwe na rimwe no kuoneke tari guthinania na muingi na andu ni moritie ciuria icio muno no ira uria wi wa mane ati no ritana taritana o ringi ningi muteti siasa ni sport ingenda kuga na ni adventure ate mukia ate tayo gakurugama ni kurio ni nda kahinda kagote tigakinya ndacio ndingiinwo ndi nyumba tondu no gwaka bururi kuna no bururi ndirakaga u no gwetha ndiretherera o agiriru wa gwaka bururi ndaingira gwaka makiria utiga mushara wa milioni imwe no ngikarikia 2027 no nigwenda gukurunga hanini tondu mushara ti wa milioni imwe mushara wa commissioner no ta wa mubunge tukiuga na tukira kumurihago milioni na ngiri magana acha ni kumisiri ndo gutire milioni irihagwo mushara wa commissioner ni magana 650 o mbeca ile irihagwo mubunge no atiga na ni igugitaxwo ndu jamba ya wira kindu giothe tibia ningiri survival yakwa ti hweli ati ngiaga gukorwo riu ndi commissioner ati ni ndathira tondu ndikirio wakiri na ni ndirufa na ni ndi maundu ngikaga koguo kau no kaundu kanini ota muthuri mugikuyu ningi comfort ino ya guikara handu hamwe ati wona riu haha niho nguikara ati tondu hena maundu maragu kuiganiria we mukaguo na ciana ciaku aikono uhote kuma haria uteithie abiga kana kiundu kinena nene uteithie muingi no tongoria mwega uhote kugaya mbeca cia bursaries na waragania uhote guthondekera andu maborithi no wanyita uhote guthondekera andu mathukuru hindi yo ri no la gekorora muno o muingi ucio watungatire no kiuga kuraitini no coke ukurio kai mutage yakinyi hekaga atiriri ciaca nacio ni ire migaru muno na dingi blame tari muingi wa njororoko ni ati njuge ati no wanjikirie nja ona ndietikagia ni guikio ndaikirio nja uria hekaga ni atiriri ciaca ni ire dynamics cia cio no anyita na kindu ta political party primaries kana nominations ura tucietaga itigoragwo iti expressaga wendi wa muingi kaingi expressaga wendi wa ringi ene kiama kana waikarwo mbere kana ona wa guithia mubira tondu no wage gwika ciaca tondu tani ni njui wega haria ha nominations cia njui no waguithirie mubira ni ndaguithirie mubira tondu ndatuire tondu ni ndutite wira mwega piu andu makurora ki wira manengere kura gwikorwo nakuo kwi njuhiga ingi cikumireire kuria uguo irathaka mubira ati ni rira ndiratengerania na wira wa muingi na guku no atumia maraheo mirengeti aria angi magithecagwo meri aria angi magithecagwo cukari mutuki gikinya haria gigitharara gikivaca giama kioneja no wega tondu na ni CV githira kimiongereire riu CV ine yakwa hena miaka 5 ya commissioner ini na kaundu kega kiu no gitutigire twina njenga twibangage haha kahora Zaki Kirothia CS Zaki tugetia wira ma nake immediate former CAS na niguo anake matura makuiguagira uiru wauga ati utige borithi wabici by the no umete ucerete wabici ya mwanake ni kaitari thire kuo muno ndangi kigua o hanini uri onene ukoragwo hana na maundu macio mothe ukauga ndukumenda uthi ukagiana na muingi wake ku karibu sana. Thank you very much. Ndari wabici ri tondu ndiramitithanirie ri ni ndetire arata akwa aria twari nao in the struggle na nikio riu na ingikara ingiona je ngadingigwa ndi na magigi kana thithi tondu jenga ne nyure cai wa thirikari ofisi yakwa thirikari ira riaga magoti na njira ciake na tumatunda na tucugu twakoragwo hau twingi je na undu mwe na modeli twaihura na arataru angi othe twakambiririe nao nyambirie na kuga atiriri mugikuyu ugaga atiriri utatiga ndakora muthungu ugaga atiriri commerce that greater risks bears greater entrepreneurship ugacoka kauga atiriri if you want to experience the pleasure of the deep sea you must forget the happiness of the shore. Umekuria hugururu-ini yes uingire urike uthie iria iriku gutiri mundu ngikinya iria iriku kuria iria ririkire utangehera hugururu-ini nema koguo takigo kiagozwo ni mheshimiwa wa Njororoko ri
wabici turatiga ri no wabici cirai na higher packs. Yes, that's a fact. Niko akiri na mushara, niko akiri na ngari, niko akiri na thigari. Na niĩ ndahetwo borithi 6 ngĩoya ũmwe. Atata 6 ikurangire. No ndo ire ũmwe. Irangire mũndũ ũmwe thigari 6 nĩkĩ? Nĩ tondũ wa the sensitivity of the position. Gĩtĩ kĩrĩa wĩna kĩo. Okay. Gĩtĩ kĩrĩa wĩna kĩo tondũ nĩ state office. Rĩu rĩ ndo ire ũmwe tondũ rĩ rĩu na gĩkũrangire nĩkĩ? Atĩ ona ndahetwo ona mũthigari wa nginya mũciĩ. No ũngĩkĩmoria rĩu mĩcina tũikaraga ene ũka kũrangira kwene ũka kũrangira kwene. So I just decided one wa gũthia nake ngari-inĩ na gũkĩruta wĩra wa mũingĩ tũgĩthiĩ nja wa matũra ma nja wa Nairobi. Gũtirĩ mũndũ wĩna meciria mega ũngĩtiga mawĩra maya tũratigire atarĩ na a higher calling. Na nĩ wega njuge ũguo. Millions of people ona thaa ici tũroimire wabici marenda gũcoka hau tũrarĩ. And I wish them well. No ndingĩtiga wĩra ũcio nĩ gũtũrĩka. Kiugo kĩa Ngai nĩ mũhecimu akĩhana atĩrĩrĩ. Mũtumia wakwa no one maguta ma njuĩrĩ. Ciana ciakwa no cio nethurwo rĩ njega. Na ona no hote gũkorwo nĩ ndĩrarĩa kĩrĩa ndĩrenda. No ũrarĩa wĩ nyika. No ũrateithĩka wĩ nyika. Gĩkeno kĩnene gĩkoragwo rĩrĩa wĩ nyũmba. Waima nja wa nyũmba ũgacemania na thĩna. Ũgacemania na andũ matarahota gũthomithia ciana ciao. Ũgacemania na thibitarĩ gũtarĩ ndawa nginya pain killers. Ũgacemania na barabara citarĩ ũrĩa cihana tondũ kĩrĩa kĩgiĩ gũkorwo gĩkĩenja bara gĩthondekeirwo mũingĩ hatirĩ. Tũkoiga atĩrĩrĩ wainũka rĩ na ngari icio ũragweta rĩ ũracemania na andũ marakwĩra kaũndũ kahũthũ mũnene. Niĩ nĩ kũgũrũ gwakwa nĩ gũbutha kũrabutha nĩ ndagire 5,000 cia gwĩkĩrwo cuma. No ũhe ngathiĩ rũciũ ona ũcitũme thibitarĩ ngekĩrwo cuma. Maũndũ mau rĩ nĩ mabreakaga mũndũ. No ũngĩkorwo na mbeca cigana bengi kana wĩna mbeca cigana nyũmba kana wĩna mbeca cigana ta mũcara, these things definitely are about to break you as a human being. Tondũ ũrarora kona mũtumia waku kona ũraga kona mũtumia waku kana mamu wanyu ũrekĩrwo cuma kũgũrũ ũngĩrĩhire kĩroko ona no korwo angĩkĩrwo nja wa bũrũri. No nĩ mamu wanyu aigana ũngĩhota gwĩkĩrithia cuma magũrũ. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ nĩ atĩa ũngĩka uhote kunina mathina ma muthemba ucio ndunginina wi wabici iri uri ndo ni wabici yaku ina maundu mangi matarigainie na mau tukoiga atiriri ta ithu tureherera twina higher calling. No nyende ati muthenya umwe tugokira tuwe ati thibitari cihuire ndawa na cihuire equipment na kwina anake na iretu aitu mathomithitio guthondeka miri na kurigita andu meku ati ndire hindi mundu angijira ndire ndawa kana njire ndire ndahota guthii thibitari twina marigitari meku wakorwo ni indo cietirwo ta mathukuru CDF ikoragwo ina maundu meri principal ni security na education tuthondeke macukuru maitu ciana iria itarahota kurihirwo mbeca ri tugacihe reimbursement ya bursary tondu thukuru ni turihite hinde turari minister wa githomo na ndina gikeno kiingi tondu ni ndikiandika ibuku rigi maundu mau ri we did a lot of improvement in education sector but still much work remain to be done. Wira muingi tumurutana ni wabatara kundu koguo na wira mwega by the thini wa event muno na maingi turi arie rĩrĩka haha twina muthenya wa kwaria ndeto yo koguo andu aria maranjindorera muthenya wa umuthi na ndiritu nekaga niko njuria kiuria kiu ri ingenda manyite atiriri money is important in life but life is not all about money. There are so many things after money that life does not make sense. Koguo niwega kuga atiriri ungihota ta Mother Teresa of Calcutta, India could render service to the less privileged. Mundu tari no hoti mundu tari na kirigiriro kia maica ungihota kuhuthika we wabici-ini ya muingi kumukiriria kirigiriro ri kumuthomithiria twana ri kumurigita ri na kumuthondekera kuria marikoragwo anake ao mathoma makitinda gwetha uboco wa muthenya ri mucio bataragwo mwana umwe tu agatharia igunyo na mwana ucio umwe ri abataraga gwakwo ni infrastructure ya thirikari ndaigua muthuri akinegena uretwo ndiritu niguo riu ngicoka riu ngiuga kaundu karia ngwenda kuga ndaigua akinegena ni tondu wa transport ino ĩ haha snarlap ino ĩ haha university university reke ndimwire traffic jams ni kionereria gia bururi urakura ati mundu no ume na ngari yake mucii athie wira ucio ni bururi urakura no bururi ukithie na pena gukora uguo ri exponentially he kiru kingitwe gikuyuria he handu ukuri ucio kinyaga uga stagnate tondu ngari cia kirugama wahuthira ithaa rimwe ona riri tuni magana na cererwo no nege cererwo ni wira tukayuria ati tungika atia mabururi maria tuthiete ri tondu tuthiete mabururi ru maingi ri
nĩ nyonete atĩrĩrĩ solving urban transport and infrastructure ya barabara nĩ ndawa nene mũno ya bũrũri ũngĩcũgwo atĩa no ũcũbire bũrũri wĩ ofici-inĩ cia mũingĩ koguo no njikare ngĩthiũrũrũka na gĩtĩ wabici yakwa Uchumi House kana Kencom thiũrũrũkage na gĩtĩ njetereire ndereba na secretary mandehere kĩrĩa ndĩrenda no kũrĩa gwitũ rĩ ona andũ matikũbiraga tondũ maugaga atĩrĩrĩ arĩa nĩo marĩaga bũrũri na nĩo bũrũri mena bata naguo tũkoiga atĩrĩrĩ kĩrĩndĩ kĩu ndĩrĩ waiga ũthiĩ ũgathĩnanie na mũingĩ niĩ na ndingiuga atĩ ndigũ contest ta mheshimiwa I will contest na njuge yes kĩrĩndĩ no gĩgũthĩnie na no thĩnanie nakĩo no ũtathĩnanĩtie na kĩrĩndĩ no kaingĩrana nakĩo ndũngĩmenya thĩna ũrĩa ũngĩhota we ũhetwo wabici nĩ ngai iria wĩnacio kũmateithia koguo ndĩratigire wĩra ũyũ on a higher note ndĩratigire ndutĩte wĩra nyonanĩtie maciaro na ũhoti ũrĩa ndĩ naguo na mĩaka ĩyo ĩrĩ ndaruta wĩra ndaheirwo wĩra nĩ mũthamaki wa bũrũri 20th of January 2020 ngĩcoka ngiuma wabici 8th of February 2022 koguo ndarutire wĩra wa thirikari 2 years mĩaka ĩrĩ and 10 plus 8 18 days koguo ndarutire mĩaka ĩrĩ na thikũ 18 ingĩũrio tuonie wĩra ũrĩa warutire rĩ I have something to show to the world. Rugamira hau. Tondu ni gwenda tuurie atiriri muno hari commissioner nawe niki mwathoma muko mugitwarira muingi kuria matura-ini ki wathoma ni kaundu kari kwaruta wira-ini ucio uhetwo ni mutongoria wa bururi to no muheani wa mawira ni kaundu kari kau wathoma kauga kuhigia o ati no uga ke riu nginyie haha miaka iri na thikũ 18 ciaku irarĩ cigana miaka ĩtatũ mwoga kenginyie haha kenyingire matura-ini njaranirie na andu ni maundu marĩkũ mau mwathoma na kura igecario ire hinya tondu rĩrĩa mahinda marĩa tũikarĩte haha na mheshimiwa Alice akoretwo ikĩirie wega mũno no rĩu ndĩrona nginya nĩ ũluzĩte weight karibu sana na ndũkĩluzĩte na ũru ngauga you're looking very well, you're looking very nice na happy Valentine's. Asante. Karibu mheshimiwa nĩ tũkũmicĩte mũno. Yeah, asante sana. Nĩ twĩrĩga gũkorwo tukiuga nĩ tũgũkorwo nawe no tukĩrwo no wagĩa na kaũndũ ka hi na hi. Karibu no geithie eroreri rũciri rũrũ. Asante sana nĩ thengi mũno nĩ ma tũtionanĩte nawe na njamba ya wĩra haha Bizia no nĩ ndakena nĩ gũkora ona arata kwa Zack na mheshimiwa murata wakwa harĩa tawa Iganjo tumetoka mbadi na ningena rĩrĩa tũgũka tũgacemania na nĩ ma twĩrĩganĩte rĩrĩa ndakũra no ndĩrathikĩrĩria ground na ngĩthikĩrĩria na ngwĩciria ngĩcoka ngĩũrĩra kũu ground-inĩ ĩyo na ndona to ũmĩiguĩte na nĩkĩo tũtakoretwo tũkĩonana rĩu kũrĩa gũtirĩ ũndũ ũngĩ no kũhihinyana na Wanjikũ especially ile twarĩkuo twĩna mheshimiwa wa Iganjo nĩ kwanjia kũmaririkania what we had done that time nĩ tũkĩũragia matũhe kamweke kangĩ ga gũtwarithia maendeleo ma kũrĩa mashinani na gũtikoretwo gũgĩthiĩ ũru nĩ ngoretwo ngĩcemania na atumia na nĩ ndĩmwĩroragĩra na ngamwandĩkĩra message hĩndĩ ya hurũkĩte nĩ ndĩmwĩroragĩra tondũ nĩ menyaga ĩno nĩ university na nĩ andũ aingĩ mũno bũrũri mũgima makoragwo matwĩroreire makĩendaga kũmenya tũrorete kũ na maũndũ maitũ tũkũmahandwo atĩa na nĩngenaga rĩrĩa ndathi kũrĩa mashinani makanjĩra nĩ makenaga ũrĩa tũtwarithagia ũhoro ũyũ twĩ haha na tũkĩmarĩria na tũkĩarĩrĩria maũndũ mothii wa na mbere wa especially wa kĩrĩma na rĩu nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩirie mũno kũrĩa na rĩu ona ti kuga rĩu nĩ kwaranĩria rĩu nĩ mĩeri tũratara rĩu nĩ mĩeri ndĩtigarĩte 6 nĩ 5 na kũmenyeka nĩ ũrĩa gũgũikara na matuo na no ndĩracoka ngamaririkania ngamera atĩrĩrĩ gĩthurano nĩ one day event gĩgakorwo mweri wa 9 mweri wa 8 tũtigathũkia maũndũ maitũ nĩ ũndũ wa one day event na tu nĩ ndakorwo ngĩmathomithia atĩ mũthenya ũcio ũmwe wa gũikia kura maikia kura makamenya nĩimbaga thiĩ na mbere na gũtuĩka nĩimba mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra agathiĩ na mbere na kũruta wĩra harĩa arutaga nĩ kuonania tũtigathũkie na ndĩracoka ndĩramera tũtirĩ nguo nĩ icenjagio no tũtirĩ na spare part ya Kenya atĩ he Kenya ĩngĩ tũigĩte handũ ĩno ĩngĩthũka tũgathiĩ tũmĩaũre tũmĩcokie tuge ndĩramerire Kenya nĩ ĩmwe nĩ kuonania tũgĩka siasa twĩke na siasa cia ũgima cia wendo mũingĩ mũno cia thayũ tondũ nĩimba wakwa agathiĩ na mbere na gũtuĩka nĩimba ũrĩa mũrahoyanaga indo ũrĩa ciana ciraceranagĩra ũguo noguo tũrenda maica macio magathiĩ na mbere nĩ mũthenya ũmwe kura ĩyo tũkamĩikia mũthenya ũmwe andũ matue matua
macuke mĩtĩ mathuri arĩa marenda no makareka Kenya itũ ĩthiĩ na mbere atĩ gũtirĩ handũ tũkaigua andũ makĩrehe kũmenana nĩ ũndũ wa siasa nĩkĩ andũ a matũthuraga no arĩa amwe onao matirenda andũ mena haranio marenda atĩrĩrĩ we ũke uge ũrenda gwĩkĩra andũ na niĩ njũke njuge ũrĩa ndĩreka gwĩkĩra andũ na niĩ ona ndĩrama discourage ingĩkorwo niĩ ndĩrahoya kura kana Zack nĩarahoya kura akinya mũcemanio wake akanjia kwaria wa Zack nĩ kuonania Zack ndarĩ na agenda niĩ njĩraga andũ tũtige kuona ta kũhoya kura tarĩ ũndũ mũnene mũno nĩ application ya wĩra tũkoragwo tũgĩikĩria andũ kumera ndĩrenda mũnyandĩke wĩra nĩ kuonania wagĩrĩirwo kwĩra andũ ona rĩu tarĩu ingĩingĩra obici ĩno ngĩetha wĩra njagĩrĩirwo kuga Alice no ngoretwo ngĩka atĩa toguo Zack araiga ũrĩa arakorirwo eka mĩaka ĩyo ĩrĩ nake Wanjikũ nĩagĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya ithuĩ tũrahoya kura twagĩrĩirwo gũka we kwanja wĩnyihĩtie mũno tondũ andũ aya nĩo marenda gũkwandĩka ũmere niĩ njĩtagwo ng'ania na ndĩrenda gwĩka 1 2 3 no rĩrĩa ũkũigua ndakinya mũcemanio ngambia na cia Zack ngwĩciria material hatirĩ na nĩkĩo ndĩrenda andũ atĩ mũthikĩrĩrie andũ arĩa maratũhũka mũkamamenya nĩ a arĩa mararia maũndũ ũkamenya ũũ ndarĩ na ũndũ ũngĩ angiuga tiga nĩ ũndũ wa kwaria ũru nĩkĩ ndĩraiga ũguo ndaiga nĩ atĩrĩrĩ tũgũthiĩ na mbere tũikarĩtie ũguo tũrĩ na nĩ njĩraga andũ arĩa tũthiaga kũhoya kura kũrĩo ona andũ ũrona mũng'ethanĩro ũyũ ũngĩ na mwena ũyũ ũngĩ marĩkia kũhũra siasa macokaga magacemania handũ makanyua cai no na inyuĩ muma kwarĩrio mwena kũu kĩhũra na ngundi it is not worth it reke twĩke siasa cia thayũ reke tũtue siasa citũ nginya andũ makeriragĩria mwaka wa siasa ũkinye nĩ ũndũ tũrahũra siasa na ũgima mũnene mũno kwendia sera ciaku na igua citinagũrwo nyanya ciaku no ta ũrĩa atumia marokaga na gũtirĩ ũmenanaga kĩroko no othe mendagia nyanya atumia ta 10 na ũmakoraga makĩhũra story na ũrĩa ũgũka customer athiaga kwĩ nyanya ĩrĩa yamũkenia ĩrĩa ona nĩyo njega nĩyo na atumia angĩ matigũtiga makĩgũra tondũ ihũra nĩ ũkagũrĩra Zack atiga yoyũ ũngĩ nĩ kuonana na siasa no ũguo tũgathiĩ tũkeneana kũrĩ andũ marĩthurĩre ũrĩa marĩenda na makainũka na ithuĩ tũgatigwo tũkĩaranĩria na wake mũingĩ ũgatigwo akĩaranĩria nĩ kuonania mwaka ũyũ nĩ twakinya mwaka wa siasa andũ aitũ rekei tũmĩhũre na ũgima mũingĩ mũno ona moimĩra na ndĩraiga let me tell you niĩ ndirĩ mwena wa Azimio hĩndĩ ĩrĩa Azimio ĩrarĩthĩka niĩ nĩ ndĩrathire kwĩ andũ a mohoro niĩ nĩ ndĩrametire ndĩramera wacha tupatie mtu yeyote ule nafasi agoka akendia sera yake ugathikĩrĩria ũcio ũngĩ agoka ugathikĩrĩria ũhoro wa muganĩrĩrio ũcio ũrarĩ wa 2017 ĩno nĩ 2022 andũ makumenya kũrĩa mathiĩte ona ũke ugĩrĩrie mũndũ ũhe mũndũ ũcio ũngĩ sympathy tondũ andũ nĩ marenda ũgima andũ othe nĩ marenda ũgima andũ othe arĩa tũkinyĩte Wanjikũ wa 2017 ti Wanjikũ wa 2022 Wanjikũ wa 2022 nĩ aramenya haki yake na nĩ aramenya kĩrĩa enda kuma na nyingĩ nĩ marorete andũ aya na thikũ ici mũrathiĩ nginya ũkaigua kũndũ kũmũkerwo ndũkambe gũtwĩrĩra nĩ tũramenya ũrĩa tũrenda nĩ ithuĩ tũramenya ũrĩa tũrenda tondũ nĩ wamenya hĩndĩ ya siasa andũ nĩ mokaga na maũndũ maingĩ mũno Wanjikũ ũrĩa twĩ nake ndagĩka ĩno nĩwe ũramenya ũrĩa arenda na nĩwe ũrakwĩra ũrĩa arenda nginya mũtumia mũkũrũ nĩ aigua agĩkwĩra ũũ nĩ niĩ nĩguo ndĩrenda nĩ kuonania reke ithuĩ tũrathiĩ kũhoya kura twĩ jeuri ũhoro wa jeuri nĩ wathirire wĩ UDA wĩ kĩama kĩa UDA ndĩ kĩama kĩa UDA ona nĩkĩo ũrona njĩkĩrĩte ũguo nĩ ndanjirie kwĩ brand ũtona njĩkĩrĩte ũtona haha nĩ wathikĩrĩirie ground na ũratua cira rĩu we wa UDA ĩni okay ndĩ wa UDA piu kila kitu Zack nĩ ũtuĩte kĩama kĩrĩa ũkarũgama nakĩo nĩ ndute na ngoro no ndiramera nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe tu ndĩroria andũ atĩrĩrĩ na nĩ ngoretwo ngĩmwe na ngũrie gĩkũyũ gitũ Jomo Kenyatta athurĩtwo na kĩama kĩrĩkũ mũndũ ũrĩa wetirwo Njindo wa Matibarĩ arĩ na kĩama kĩrĩkũ Mwai wa Kibaki arũgamĩte 97 na 02 na kĩama kĩrĩkũ Uhuru wa Kenyatta aingĩrire mbunge na kĩama kĩrĩkũ most likely we may not remember no tũririkane erĩ kana atatũ no tũtingĩririkana andũ othe ciama atakiuga nĩ nguo no ndũ nĩ ũngĩatũheta ithatũ na nguo nĩ icenjagio tondũ ona wakinya haha Alice arauga nĩ wa UDA twĩna mĩeri ĩrĩ tu na mĩeri ĩrĩ wĩna ta igĩrĩ kana ithatũ aca reke nĩ kũmahe kĩama kĩrĩa ngarũgama nakĩo nĩ kũmahe kĩama no ndĩrenda kwĩra nyũmba itũ atĩrĩrĩ twanaina ciama cigatũikia irima nĩguo ndĩrenda kũmera ona ingĩkona kĩrĩa mendete makemena-rĩ mamenye to niĩ ndĩroka gũgũka andũ mena agenda cia ũkora gũgũka andũ mena agenda cia ũmĩito na mendaga kũgũrĩra Nairobi he kiugo tũkwaragia na mũthuri tutanaingĩra haha no ũtinde na andũ kũrĩa macinani ũtinde nao makwende makũigue na makũiguĩre tha mũndũ acoke milioni 5
acamanie na gacero ga kiama kiu maraigua nikio murenda utanakinya cania mundu ucio agurire tigiti mwena uyu ndari oka macinani atura guku Nairobi akihiurie mithuru agicoka guka na kiama ri aroka akera andu atiriri ina mune giki ni muiguite andu nginyue githe tigiki kirendia mundu ucio ndoikaine ni andu akambia kuhahura atumia nyeni akambia kuhahura anake na thuri agacoka kinyamu giki nikio kia munene giki nikio kia munene muiguite andu mathure ugacoka igokora atiriri mundu uria ngimurutira wira utindaga na inyue oe nginya kiria kimuriaga na thina uria ngimurutirwo mundu ucio mwamuikia nja tondu ndari na kiama andu aitu ngari iyo twaraga na ndikugwete mwena arisi tondu ihanaine ri na karethi tutindikaga na mundu wetirwo Michael Jengari tukiuga twathie na nyuki muico wa reri ri na turacemania kwa Derito ofisi ri ni tugukinya ithuothe ni tugukinya kana Tugukinya. he mundu ukuria tukire atia Aca. niki kiuma na bata Ni gukinya. tigukinya twire andu matigoke mehithite na ciama asa andu matikehithe na na ciama ngai wa kirinyaga ni mwega tondu kuma hindi iria gikuyu kiombirwo gikeigwo guku thi 7000 years ago ni rita ria mbere tutari na muthamaki uretia giti kuria iguru agwe kana aingire Raila athurwo opposition leader agakorwo ari Ruto athurwo opposition leader agakorwo ari ere kuri mugikuyu hau for the first time tutire na mundu ungiuka ainite ngufia na thuti na wanyita nobody can come and say ati tuthurire ikiama tuthie 017 twathurire Jubilee tondu twari na bata na thigari mbunge cia kugitira muthamaki witu tondu muthamaki ni muthamaki njamba na gitonga itonga cikirehe mbeca kiama tugithura andu no ngai ri twegire tumbukie ndutura cithie cikainage thayu kwambukire ngoru magogo na mahuru. That is why we are suffering. we uraruka mana kiama kiriko ucio ni arega wina kiama ati ndutura gatagati ga kumbuka ka ngoru me hau na me hau hari undu ngwenda kunyita Na meha. undu wigie ciama wa mbere ciama no irethondeka ta riu ni ndiramenya mweri 25 na 26 kwina kiama gigakorwo kina NDC kuria Kasarani na ti kimwe ingi uraruka mana kio ciama igiri wanyita haya no iwaris ni ingira UDA ni nominations ni jeterere cia UDA na andu ni marathikiriria muno na ni marenda kumenya igeko atia na niko ngugite haha atiriri ngikwira ndingibremu muingi wa njororoko ati tondu ati kura ciakwa ni cianyihire kura ya nomination ni kaingi de expressaga wendi wa muingi Sasa not at all. at all in fact irebe haria nirio riugaga haria muico-ini na otoguo Zaki auga rita riri ndigwicira ni gukorwo kuri na andu mararora kiama muno none especially andu a murimo akirima andu makorora mundu na wira wake Exactly. koguo mundu niwe riu mugi aiko mundu arenda gupenya aingire nginya irebe-ini no kumenya njira iria arage karia kugerera. gacira karia kugerera na no nginya uikare na ugi tondu riu ciama ni tutige kuhenania gutire na ideology ciama Gutire no no nomination ikira muthenya umwe itonginya decide kiama kiro gakorwo na Of course. JM of course tondu karuga kia rucio reke ngwire nginya mweri 26 March wina mweri gutire pate mundu atangiingira neguo manyita muna mweri na no ume kirio na no umekere yore na wingire kingi Yes. koguo gatakati-ini haha ni ha ukona indo cietagwo acrobats no uruge o na no uruge o kuringana na uria we urona ugupe Ni gukona wa ugupenya. misuha. na ngwiciria Zaki akiuga ati ndakwamba kuga nduyu uteti hari o haria mundu ehithagira hari kandi uigaga haha to ni gicindano muradi kare Eni. kau niko mundu agatamania iguru no rambe hari ihenya ria riri niguo njengoerere hari ihenya ria wakabuku na waruthira wakabuku na riri na kiora na Kiambu. kebu mathiete uthoni tocio mauga ati tuguthiaga na nyuki eni kabuku gagithie no gatana ikarira kuria kwa mwene muhikire gwatuikite ro gakinya mbere ri no kanegero muiritu no kane muhiki kibuge kira kabuku kaigo kijikarira muthembuku eni kinjire tende tondu yanyiteire kabithe wako uguo muratinda mukiuga haha ukore kwi mundu wi kabithe-ini Jubilee ragwe tokore kwina mundu wina tigiti that's true ndo nengere tukoragwo tuwi that is it. ground Yes. reke ngwire mundu ndarugaga o uguo ta riu nginjuria ni amararugama njororoko no ngwire na no ngwire aria strong na toguo raigua gukirwo atiriri ati Raila ingira Ruto agakorwo opposition Ruto ingira no na hau twi clear Yes. koguo ona ground itu nginjuria umuthi no ngwire andu aria turugamite nao ni andu aigana serious kuri Na mokite nĩnjũĩ- guta na mahinda nä njå ciama iria marä kå rä mokite ndå må ndå wothe okaga na matanya ma kå ingä ra
magũcinda no ningĩ rĩ mũndũ nĩ aroraga tondũ ndũngĩkĩrigwo kũrĩa rũhuho ruhana na andũ nĩ moĩ no ũngĩmatungata koguo rĩ ona Jubilee ũngĩmĩaragia kana ngĩaria UDA kana ngĩaria PNU kana ngĩaria CCK nĩ ndĩramenya ũrĩa ona ngĩoya kĩu ndĩkinywo mbere ũrĩa ona ngĩoya kĩu ndĩkinywo mbere ũratunyana gĩkĩ ona no ngire njuke nani ndĩkĩhurĩtie na no uge ndũgũthĩnania na mũingĩ ũthiĩ ũgũre fesho ũthiĩ ũgũre tigiti ona no ũthiĩ wĩ independent no ũthiĩ independent na ũkorwo gũtirĩ mũndũ wagiana nake na wathiĩ ũpenyete ona no ũthiĩ na kĩama gĩtagũthiĩ nominations mũgacemana mũndũ irebe-inĩ nĩ ũkora kũrĩ kĩama gĩtarĩ na andũ erĩ maragĩcindania koguo kĩama kĩu gĩgũkũhe certificate ya nomination no ciama iria igwĩka direct nominations ta rĩu UDA for example na hihi Jubilee those direct nominations icio nĩcio ciama iria ciagĩrĩirwo na ateti arĩa mararũgama na ciama icio mecirie mũno tondũ ta rĩu mũhecimi wa Aris UDA ndiyo ĩna andũ aigana register-inĩ ya kĩama ya arĩa magaikia kura party register ĩrĩa approved by OR primaries arĩa magathi primaries tondũ mũingĩ witũ ũkaumũrũrũka ũrĩa umũrũrũkaga ũkore matirĩ thĩinĩ wa register wale raini ukore matirĩ thĩinĩ wa register no ngo ndũrĩ thĩinĩ wa register wendo gaikia haro nene na ndangĩcoka mũciĩ aumĩrĩte ndacoka mũciĩ tabai twĩke atĩrĩ we wakiri o hanini ndĩrenda twambe tũthomithie Wanjikũ ũrĩa ũratũthikĩrĩria mwĩroreri wa Kimuri tondũ ĩno nĩ university kahinda gaka ga gũthiĩ nominations igathiĩ atĩa na kũringana na ũrĩa bill ĩrĩa ĩrahĩtũkirio watho ũrĩa ũrahĩtũkirio nominations igũkorwo cihana atĩa na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ ona kũrĩa cimia yangĩ but wĩta wakiri kũringana ũgĩtaũra watho ũyũ ũrarĩho bill ũyũ wĩna maũndũ maingĩ no ngũgweta maũndũ merĩ marĩa outstanding na wa mbere nĩ wa coalitions wa gũthondeka coalition parties many parties ikaran under one coalition no ũrĩa more important nĩ ingĩenda mũingĩ ũmenye nĩgetha andũ matikanaumũrũrũke nomination ta mwathi gũikia gĩthurano kĩa August nĩ atĩ register iria ikahũthĩrwo hĩndĩ ya nomination nĩ cia members a kĩama kĩu na to member kĩama kĩu koguo mũtigecirie atĩ tondũ nĩ mwareheirwo tũbuku kũu mwandĩke atĩ nĩ waingĩra UDA kana nĩ waingĩra kĩ atĩ we atĩ ũkaumĩra gũvote tondũ we andũ arĩa aingĩ rĩu me Jubilee ona ũmũthĩ ũyũ tondũ acio nĩo maregister to Jubilee matima transfer ona matirĩ maresign from Jubilee nĩgetha maingĩre rĩu kĩama kĩrĩa marenda koguo andũ aingĩ mamenye matigaikia koguo wakinya harĩa ũgĩthiĩ nomination makamba kũrora rĩtwa rĩaku makarora rĩtwa na most likely register icio igakorwo ci certified nĩ Office of Registrar of Political Parties na register icio nĩ ikaigwo nja ciagĩrĩirwo nĩ kũigwo nja ya polling area nĩgetha we woka ona ũtathiĩte kũrĩa gũtindĩkana na andũ ũkarora ka wĩ register okorwo ndũrĩ ho ndũkaingĩre okorwo ndũrĩ ho tiga kũingĩra inũka nũ karũgamĩrĩra tiga of course nĩ ciama nĩ ciama ikarũgamĩrĩra ona ciama icio nĩcio igũ print registers no certification ya register nĩ ORPP koguo rĩ andũ aitũ angĩkorwo we nĩ ũĩ ndũrĩ register-inĩ ya aikia a kura a kĩama kĩrĩa ũrĩ ndũkanatinde ũkiumĩra wa kerĩ we nawe ũrarũgama we aspirant ikara na ũgĩ mũno wahota gũthiĩ kũrĩa no ũrĩa kũrĩa ũkĩheana kĩanga kũrĩa ũkĩaragia na andũ matarĩ kura ya nomination ũgakinya harĩa nomination nĩ ũrore ũguo urigwo ukora we kigege it is true and the problem is our parties it is that complicated todo kore mundu throra na mafukureke jugi ugo throra because that's a fact no ru tiga kurura todo ithuĩtwe na waigajo tona ikotu ikuori we are not taking any chances tutirathie kugwa turathie gucinda ni kurania no nginya mundu agakorwo akimenya so the number of the people ari urandikithia mundu gwitwo jenga urageria gukini andu acio kuria system-inĩ iria ikangathia because I want to tell you something, another challenge that we have. The registrar of political parties they na machine ya kuhota kuhandle all the registration that people are doing across the country, so their machine is hanging even for 2 to 3 days. Now riria igokira iramba kuruma amwe igatiga aria angi, so ugakora he andu ni registrate andu ngamera ni amagathi guthura no andu wera mundu tondu hena namba mundu arero you are registered under which party ugekora utetwo kundu kungi utari wa register in your life. So
hena gathina ka political parties he andu mathire mheshimiwa kuria igoti-ini. It is not for one person neke gwire Waihura. It is not for ati tugete ni Mount Kenya ati kana, it is across the country. Andu arĩa marenda kũrũgama mararũgama na Azimio, arĩa mararũgama na Jubilee, all the men are the same problem. Tondu wona wathi kũregister andu uraregister gwakorwo wina booklet ikinyite haha, but these people have not been accepted system-ini ya kuonania ati meki amaine kiu, na list iyo niyo igacoka icoke kuria mashinani ithi igaguthure we nominations. Ni kuonania this thing has to be clarified between now and the deadline ya nominations iria cigakorwo March 26 ni April 26 March 26 niyo deadline ya register political party. Yeah, that's what I'm telling you. Na how no mundu wothe no nginya gakorwo na ikio ndeiga atiriri Waihura this time, yes, me de wa kiama kia UDA, but I want to tell you ado first maraba guthura mundu ya marenda, because this time ogo twerwo candidate twineri Raila Odinga and William Ruto ni kuonania haha ado no nginya magathura mundu ria. In fact kare ke gwiri ura ndirarithia andu itu, and this one because University ya Kimuri ni andu itu, because we don't have a strong presidential candidate. Let me put it that way. From how we are going na dakura mieri itano niwe tigarite twina Ruto and Raila. So whichever side, listen my good people, no ginya mukoro with very strong MPs and very strong senators. Sokera uregi. Reke joke. Sokera uregi. Ado ito muthikiririe. Whichever side of the divide, William Ruto or Azimio. Ado ito ndamuhoya akirima. This is the time muikaraga thĩ mugacira mwita nyũmba. Atumia wathuri, anake kwa iritu. Rita rĩrĩ mumenyeti ũrĩa tũrarĩ na Uhuru Muigai wa Kenyatta aikarĩire gĩtĩ. Ũcio na mũngĩrang'athirie no araroraga macirahi manyu whichever way. This time round no nginya muheane njamba, both men and women kũrĩa bunge. Akũrũgama na inyuĩ maũndũ-inĩ manyu me mothe. Andu hindi ria kwaiguo ni no, andu marihota kuguthithia kuguru thi makaiga no ni no, no ko yes ni yes. Tondu mwarega gwika uguo andu itu akirima, mwarega kuneana njamba kuria bunge inyui ati muke muheni uguo, ati mundu ungirugama agathikiririo wona ndariria guku Nairobi kuria Nyandarua ikanyamukiria, kuria Tharaka-Nithi ikanyamukiria, kuria gwitagwo Nyeri, kuria Kieni, kuria Kieni thiini ikanyamukiria, goku gwitu na goku Ngoriba ikanyamukiria. Ni kuringana ati we warugama ni wariria ruri na ni rwaigua. Mungikana kona andu matangihota kurugama mbere ya andu ku defend your interest, andu itu akirima across board muikara thi mwe nyumba musire muneane. Let me tell you, no nginya kuneano andu maramenya mathi bunge gwika atia. Kwaga kumenya uguo gains iria ciothe turari nacio cigukorwo watered down ni kwaga andu a ku defend. Andu marerugamaga na iria itagwo na githu iron fist, kurugama wiyumiti ukaiga ruriri ni rwaria na ruriri ni wetikira, na tondu no gatwitaga haha tuingira mundu gwitwa Ihura na Njenga. If we don't put these leaders into place, we are finished. Ati gwikira andu mundu ungirwo ati ni wetwo citizen kana ni wetwo ki kana ni kuria bunge kana ni kuria caucus kana ukira bunge kurugamirira andu aku ati wakorwo wewe mundu wa guikara uguo ati nduramenya ni atia. Andu itu ndamwira across board kwambiriria guku gwitu Kiambu tondu Nairobi yambagiriria haha guteremuka guthii Njoro na kuria Meru na guthii Tharaka-Nithi na Embu na Kirinyaga na diaspora, ona aria me diaspora akurugamirira rurimi no nginya muthure atumia njamba, athuri njamba akurugamirira rurimi. Tekede muongerere nini ndaikemwe nijo ni renda kumuongera no ndenda tugicoka ri hagie no rito tondu he kaundu njamba ira ndaigua haha na ni kaundu bururi wa Gikuyu, na nie ni njiraga andu nie di nyamba kwariria bururi wa Gikuyu handu wa ruma ni kaundu bururi wa Gikuyu utarathikiriria no taraigua ati muti na uhuru wanyu uracoka, muti na Njenga wanyu, muti na Ihura wanyu, muti na Alice wanyu Ng'ang'a, muti na Zako wanyu, muti nao uraigira president ukuigira Raila Odinga kana William Ruto. Uwaigire uyo gatwike opposition leader kana uwaigire uyo gatwike opposition leader.
no mungithura andu murahurire muno muthuri ugwitwo governor Lee auga gutigathurwo tugege muramuhura muno mungithura igege cikugegeara ciguthi kwamba kwirorera mbica kuria bunge woi nuona mbica nuona magogo makoragwo guku mage guthi kuhitukia mawatho uria magireire mukamira na igokora tuikeni soke kaida taiko mekikaga o muthenya kundu guothe mathaa mothe no njeterere kwirorera na guthoma kana nduike umwe wa kumemerekia ngitumira thimu na Citizen Digital App ni ndi wananchi reporter mohoro ma gucanjamura meyumiria hakuhi nani ngahura mbica na video ngekira thiini wa app na tamenya mbica kana video ya cagurwo ngegwatira